Haho nĩ gũmĩire aikari a itũra rĩa Gĩthũrai gĩa 44 thutha wa arũme 20 kũguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu thutha wao kuonekana na dalili cia mũrimũ wa kũharwo gatema. Kũringana na arũme aya, thĩna wao wambĩrĩirie thutha wao kũrĩa irio na kũnyua maĩ banda-inĩ itiganĩte mwena wa Gĩthũrai na magekũa gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa thĩna ũyũ. Mi maji nilichota maji ya rain water na sikupata shida, lakini wakati nitumia hiyo maji ya hoteli niletewa mayai na nikamaliza nikakunywa maji. Penye nilikula chakula kingine saa 9 nilianza kusikia tumbo imechange, inaanza kunguruma, inanguruma na iko na joto. Penye nilienda kulala kwa kitanda nikaanza kusikia masofu inanishika kila mahali. Kũringana na mũrigitani mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ĩno Janet Nyawĩra nĩaugĩte thibitarĩ ũcio wambĩrĩirie kwamũkĩra arwaru mena dalili cia mũrimũ ũcio mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. They are currently being treated of cholera and they are on medication and we are currently rehydrating them as per protocol. Oho nĩongereire kuga nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũheana ũrigitani mũkinyanĩru kuona namba ya andũ arĩa marĩ na dalili ici no ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkĩringithanio na namba ya arigitani arĩa mekuo. For 2 nurses and about 3 students nurses to be able to handle this, it's quite tiresome, but we are trying. Ona kũhana ũguo, maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩmekinyĩtie mwena wa Gĩthũrai 44 nĩguo gwĩka ũthuthuria makĩria wĩgĩmaine na gũtuthũka kwa mũrimũ ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũrũmwe rwa kĩmabũrũri rwa UNICEF, mweri mũhĩtũku andũ 29 nĩmakuire kumana na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.